Rĩu kĩeha nĩkĩgũmĩire aini a nyĩmbo cia mũthũngũtho kana nyĩmbo cia mataro na ũũ nĩ thutha wa ũmwe wao gũkorwo akoretwo na kĩeha kĩnene mũno na kũrĩa akĩrĩ na macakaya maingĩ mũno thĩinĩ wa ngoro yake. Macakaya maya maumanĩte na gĩkuũ kĩa mwana wake. Mũndũ ũyũ kana mũini ũyũ ũĩkaine ta Carry B na ũrĩa magĩkoragwo magĩkĩina na Machete the King kana Jose Gatutura makoragwo magĩkĩina hamwe. Na ũndũ ũrĩa ũgĩkoretwo ũkĩhanĩkĩra Caribbean nĩ atĩ mwanake wake na ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Joseph Maduli wa ũkũrũ wa mĩaka 17 rĩu nĩ arĩkĩtie gũkua. Joseph nĩ mũrutwo wa thukuru wa Chavakali na nĩwe ũkorirwo agĩgĩkua thĩinĩ wa mũtino ũrĩa ũrakorirwo ũgĩkĩhanĩka hwaĩ wa ira kũrĩa maragĩkoragwo magĩkiuma thukuru mbathi ĩno ĩgĩkiuma na kũu mwena wa Gĩthumo ĩkĩerekera gũkũ kaũntĩ ya Nairobi. No ĩndĩ ĩragĩkorwo ĩgĩkuruhana na mũtino wa barabara ũrĩa ũratigire mwanake ũyũ ũmwe Joseph Maduli agĩkĩte muoyo wake na anake angĩ atatũ magĩgĩtigwo na injuries kana na nguraro nyingĩ mũno makĩria. Nao arutwo acio angĩ 30 nĩ matiragĩkorirwo makĩhutio ĩndĩ maragĩkorwo magĩgĩtwarwo handũ nĩgetha gũkorwo magĩgĩtarwo. Rĩu mũini ũyũ ũĩkaine ta Carry B akĩrĩ na kĩeha kĩingĩ mũno makĩria kuona mwanake wake nĩwe ũgĩkorirwo agĩgĩte muoyo wake. Andũ magĩgĩthiĩ na mbere na gũkorwo magĩkĩmũcakaya kana magĩcakaya gĩkuũ gĩkĩ kĩa mwana wake ona magĩkĩmũhengera thayũ wa ngoro na kũmũtũmĩra ndũmĩrĩri cia macakaya. Na andũ matiganĩte, aini, ahũri biacara nĩ mathiĩte na mbere na gũkorwo magĩgĩtũmĩra Carry B ndũmĩrĩri cia macakaya. Mũndũ ũgwĩtwo Karangũ wa Mũraya nĩ ũmwe wa arĩa magũkorwo magĩgĩcakaya hamwe na Carry B. Mũndũ ũgwĩtwo Martin wa Janet wa Kamũcendo nĩ amwe a arĩa magĩkorwo magĩgĩtũmĩra Carry B condolence messages thutha wake gũgĩkorwo agĩgĩte kana agĩgĩtigwo nĩ mwanake wake. Nĩ gĩkuũ kĩa mwanake wa Carry B mũini wa nyĩmbo cia mũthũngũtho kana nyĩmbo cia mataro ũĩkaine ta Carry B ũrĩa ũrĩkĩtie gũkorwo agĩkĩũrwo nĩ muoyo wa mwanake wake ũĩkaine ta Joseph Maduli ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 17 na aragĩkorwo agĩgĩthomera thukuru wa Chavakali Boys na gĩkuũ gĩake kiumanĩte na mũtino ũrĩa ũrakuruhanire mbathi ya kambuni ya Easy Coach ĩrĩa ĩragĩkorirwo ĩkĩgaragara makĩinũka thutha wa kũhinga cukuru na rĩu Ngai arokĩhengera mũndũ ũgwĩtwo Carry thayũ wa ngoro ũndũ ũmwe na bamĩrĩ yake na ona gũkiuma gũkũ gwa Gĩkũyũ Flavour Media tũgakĩendithĩria Carry B kũhona kwa ngoro kwa naihenya na Ngai aromũhengera hinya ihinda-inĩ rĩrĩ arĩkĩtie gũkorwo agĩkĩũrwo nĩ mwanake wake. Na mwĩroreri ngũmenyithie macio nĩ mamwe ma marĩa tũkiuma namo kwa ihinda rĩrĩ. Rĩu nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmenyithia mangĩ maingĩ marĩa marathiĩ na mbere na kũhanĩka na mũno makĩria kuma gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a, nĩ ngatho.